Thutha wa kurara rumande ta uria igoti riratwite gavana wa Busia Hospital Jamong na andu angi atatu aria mathitangitwo nao ni mareketio na mbere ya ciringi milioni 1 o mundu. Ona makirekagiririo mucirithania Douglas Ogot ni arutite watho mahuraga riboti wabici-ini cia commission ya kurua na ungumania rita rimwe o mweri. David did not tell the court that from the year 2014 to date any of the accused had done anything to influence witnesses. Igoti-ini o riu mucirithania Ogot ni yathite uria wari minister wa barabara Michael Kamau arute mbere ya ciringi nuthu milioni. Hau kabere mucirithania Ogot ni akugite Kamau athie na mbere kugweterwo cira ona wakorwo kuri na cira igoti-ini itugiru wa kugiria athitangwo. Na igoti ria gucokia macira riko ni ritianirie guthurwo kwa Julius Mawathe ta mubunge wa Embakasi ya muhuro. Igoti rirutite itua riu rikiuga kuri na uira muiganu wa kuonania githurano kiu gitiari kiama na kihoto. Cira ucio wacoketio riko ni muteti Irshad Sumura. Igoti oho ni riathanite ithurano icio ciekwo mbere ya mieri 2 ithirite. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.